Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrio na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ maitũ nĩ mekũiyũrĩrĩrio, gĩkombe gitũ nĩ gĩkũiyũrĩrĩrio. Nĩ tũkuona Ngai agĩka makĩria ya ũrĩa tũngĩhoya, ũrĩa tũngĩcirĩria kana ũrĩa tũngĩgerera. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa overflow na nĩ ekaga maũndũ manene kinya makagegia ciana ciake. Twĩna ma na twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria. No nĩ tũronire nĩ wega twambĩrĩrie. Ĩĩ no tũtũre tugaga mbarĩ ya ngeka yakuire ĩtarĩ yeka, no rĩu ithuĩ rĩ tũkwambĩrĩria ha? Na ĩyo nĩyo ĩrarĩ topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maya manene ĩ. So what's the beginning point? Twambĩrĩrie ha? Na nĩ tũronire kĩambĩrĩria Ngai. Neana mĩbango yaku yothe kũrĩ Ngai namo maũndũ maku nĩ ekũmagacĩria. Ũguo nĩguo tũronire. Maũndũ marĩa ũrabangĩra ũrabanga gwĩka mwaka ũyũ wa 2024 ĩ megiĩ kĩwĩra, megiĩ family, megiĩ mathomo, megiĩ ciana ciaku, moe mothe ũmaneane kũrĩ Ngai nake nĩ egũtũma maũndũ maku mothe matuĩke ma kũgacĩra. Ndũgeke ũndũ Ngai atoĩ, ndũkaume Ngai thutha, ĩ tarĩ ngunga, Ngai ndaramenya ũrĩa ũreka. Menyithagia Ngai maũndũ maku me mothe, marĩ manene marĩ manini, o ũrĩa mahana, manengere Ngai, nake Ngai nĩ egũtũma mĩbango yaku yothe ĩtuĩke ya kũgacĩra. Rĩu rĩ, twagĩka ũguo twanengere Ngai, tũcoke twĩke atĩa? Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩkĩo tũraiga mũthenya wa ũmũthĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. No ũtũre harĩa wetagĩrĩra, no nĩ nyendaga kwĩra andũ Ngai ndageka ũrĩa we ũngĩka, tondũ ndũngĩhota gwĩka ũrĩa Ngai angĩka. Na nĩgetha Ngai akuonekanĩre ndugu yaku na dada yaku, no nginya woe ikinya rĩa mbere. Mũndũ mũndũ mũgĩ augire atĩ thabarĩ ya makinya 1,000 yambagĩrĩrio na ikinya rĩu rĩmwe. Na rĩu nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ndĩharĩrĩirie kuoya rĩronania atĩ ũndũ ũyũ ndĩrawĩhokera Ngai nĩ ekũwĩka, na ti itherũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ekũwĩka. Okorwo nĩ cukuru rĩ, ndũkĩoe ikinya rĩa mbere ĩ, ũgĩcere cukuru ĩyo ũra trust Ngai nĩ ekũhe mwana waku, ĩ mũirĩtu waku kana mwanake waku. Ndũgĩthiĩ kuo warie na administration, no gĩthiĩ ndũkĩre Ngai atũme araika mathiĩ mbere yaku na wone ũrĩa Ngai angĩka. Okorwo ti ũguo rĩ, ndũkĩarie na andũ hihi arĩa ũrĩa ũrona ta Ngai angĩhũthĩra ĩ, hihi tokorwo nĩ moĩ mũndũ kũu ĩ, Ngai akĩhingũre mĩrango ũgĩthiĩ cukuru ĩyo. Okorwo nĩ kosi fulani ũrenda kũũria rĩ, ndũkĩũrie andũ, ũmorie kosi ĩno ũmĩonaga atĩa, kana ũgĩke research yaku thĩinĩ wa internet, kana kũ, kana ũcere thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa ĩobaga kosi ĩyo nĩgetha ũmenye kosi ĩyo ĩhana atĩa. Okorwo nĩ project ũrenda kwambĩrĩria rĩ, okorwo nĩ kamũgũnda rĩ, ndũgĩethe andũ arĩa mendagia mĩgũnda nĩgetha wambĩrĩrie, tokorwo nĩ ũra trust Ngai nĩ ũkũgĩa ka plot mwaka ũyũ, tokorwo rĩu gaka nĩko ga time, gaka nĩ time ya gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda, ũmenye mĩgũnda ĩrendio kũ, ĩraringana na budget yaku, ũcoke ũmorie rĩu nĩ ndĩkĩrĩ na mbeca ciothe ĩ, no mwĩtĩkĩre marĩhi ma o mweri o mweri, hihi kana hihi ma quarter quarter, ũkĩmenye kũrathiĩ atĩa. Rĩu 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 rĩtagwo ikinya rĩa wĩtĩkio. No wambĩrĩria kuoya ikinya rĩrathiĩ direction ya ũndũ ũrĩa ũrehokera Ngai akũhingĩrie. Ĩtagwo step of faith. Okorwo hihi nĩ ũragĩ trust Ngai nĩ egũkũhe mũndũ, nĩ ũkũhika kana ũhikanie mwaka ũyũ, that is one of your prayer. Ndũkĩhoe Ngai ũgĩcoke umagare. Ona wathekio nĩ mũndũ, tiga gũtheka ũgacoka ũkehitha, umagara. Thiĩ ũnyue kahũa, kana ũkĩnyue gacota na mũndũ. Hau nĩho Ngai ambagĩrĩria. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ngai aheanaga favor maitho-inĩ. Ona ũngĩthoma maandĩko maugaga nake akĩendeka maitho-inĩ, Jusufu akĩendeka maitho-inĩ ma Potifa, Jusufu akĩendeka maitho-inĩ ma mũrangĩri wa njĩra, nake Esa akĩendekana maitho-inĩ ma mũthamaki. Endekanaga rĩu we ũrenda kwendekana wĩhithĩte? Aca, wĩrutũrũre na kũu nĩgetha andũ makuone, nĩgetha wone ũiyũrĩrĩru wa kĩ? Ũiyũrĩrĩru wa Ngai. Okorwo nĩ mwaka ũrenda gwaka rĩ, ndũgĩethe architect agĩgũcorere ka plan. No nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu igĩrĩ mũnene wa ikũmi na mũgwanja. Na maya nĩ njũĩ nĩ maandĩko ũĩ mũno, kwanja nĩo mama maraicĩte. Ũguo no taguo wĩtĩkio mũtheri ũtarĩ na ciĩko ũhana, nĩ mũkuũ guo mwene. Wĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka, Ngai nĩ egwĩka, Ngai nĩ egwĩka. Ũyũ nĩ mwaka wa overflow, ũyũ nĩ mwaka wa kũiyũrĩrĩra. Na ndũe ikinya rĩa wĩtĩkio, ndũrabaki wĩtĩkio waku na ciĩko, wĩtĩkio ũcio nĩ mũkuũ. Okorwo nĩ ũkwenda kuona mwaka wa ũbobu, ĩĩ Ngai agĩkũiyũrĩra na njĩra nene, ndugu yaku na dada yaku, tua itua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩ ũkũ-move direction ĩrĩa ũra trust nĩyo Ngai arenda gũgũtwara. Ĩĩ, na nĩ tũkuona rũciũ mũndũ wekire atĩa, wagĩire na goal agĩcoka akĩ-move thĩinĩ wa direction ĩrĩa ĩtĩkagia Ngai nĩ ekũmũtwara. Ngai acemanagia nawe njĩra-inĩ ũthiĩte kũrĩa akwĩra ũthiĩ, no ti ũikarĩte thĩ wetereire Ngai okeke, tondũ Ngai ndangĩka ũrĩa we ũngĩka, nĩ tondũ we ndũngĩka ũrĩa Ngai angĩka. Nĩ ikinya rĩkũ rĩa wĩtĩkio ũkuoya nĩgetha kuonekane atĩ ũndũ ũcio ũrĩhokera Ngai nĩ ũkũhinga? Ngai nĩ wiri nĩ gũkũhe mwaka wa kũiyũrĩrĩra wa overflow, no weri nĩ atĩa wĩharĩirie gwĩka? Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania nĩ wega tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio, tuoe ikinya rĩratũtwara direction ya maũndũ marĩa tũrakwĩhokera gũtũhingĩria mwaka ũyũ. Gĩteithie my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahoya, mĩbango-inĩ ĩrĩa menayo, moe makinya ma wĩtĩkio na nĩgetha ũtuĩke wa kũmahingũrĩra njĩra no mahingĩrie maũndũ marĩa marakwĩhokera mwaka wa 2024. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Comment ciaku, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wacio. Gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio atĩ mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩra. Na angĩkorwo wĩna prayer item, tafadhali reke tũmenye, nĩ tũkũhoya hamwe na nĩ tũkuona Ngai agĩtũrathima. Marathimo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana, thengiũ mũno.